ni shesheni ya Inooro TV. Mwe maria tukuhariririe Inooro Hwai Ini. Maundu mothe ni marikuma kuhaririria kigomano gia kuruguria azimio la umoja rucio. Munini wa president atindagituikania matora ma Makueni akimatha kura cia githurano kia mwaka ukite. Kiharo kia Uhuru Gardens ni kiharirie kuna ndu wa igongona ria thiguku ya Jamhuri riri gatongorere president Uhuru wa Kenyatta. Magetha makahua kaunti-ini ya Nyeri ni matanyitwo kuongerereka kumana na andu gwitikira gucoka migunda gutumberia kahua. Tukunyita ogeni muthenya wa omuthe muthenya wa Thursday kana muthenya wa Arabidi na tugakena muno ni gukorwo tunyitanĩire nawe thĩinĩ wa mohoro maitu ma Inooro Hwai Ini. Gatho cia mwanya makĩria nĩ gũtwĩhoka na kwĩhoka ceceni yo ndĩku getha tukorwo tũgĩkũmenyithia marĩa tũkuharĩrĩirie muthenya wa omuthe mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ wangere wa macaria nyingĩ tagwo Ken wa Kuraya. Ina nĩ njĩtagwo Jabi wa Jao na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mathaa manini mbere ya mũcemanio wa azimio la umoja ũtabanio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mutongoria wa ODM Raila Odinga ni akinyete kiharo-ini gike guthurima mehaririria maya. Mubunge wa Suna East Junet Mohamed uria ukumagaritie Raila gatagati-ini ka atongoria angi augite mucemanio uyu ukahingio na kana ukahingwo na ndumiriri ya mwanya kuma kuri Raila Molo Odinga. Karo Kinyigo Mwaura wena riboti ino. Kumba mathaa kenda cia ruciini muthenya wa gatano nirio Akenya makuhingũrĩrwo ihingo cia kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani mambura-inĩ ma tabarĩra ya azimio la umoja. Matanya ma tabarĩria igongona rĩrĩ arĩ kũihũria kĩharo gĩkĩ na makĩria ma andũ 60,000. Ũgitĩri ũkarũmio na njĩra nene nja ihingo-inĩ o ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa kĩharo. Leo jioni tutachukua doria hapa. Kesho wakifika asubuhi watatukuta tayari tuko hapa. Mtu asijaribu kubeba jiwe ama silaha yote na wasije na mikoba, mifuko kama hii sitaki. Mtu aje akiwa peupe mwenyewe. Mutongoria wa ODM Raila Odinga ulionyitĩrĩire kĩoneki gĩa kũnyitithania Kenya na tabarĩra ya azimio la umoja ni acerete kĩharo-inĩ gĩkĩ hamwe na atongoria angĩ gũthũrima meharĩria maya. Mũmbunge wa Suna ya irathĩro Junet Mohamed augĩte rĩgakorwo rĩrĩ igongona igemu rĩrĩa rĩhingũrĩirwo mĩrango Mũkenya o wothe. But we have invited everyone, in diplomats, religious leaders, business community leaders, corporate leaders, politicians, all kind of people. We have invited them. Tomorrow is going to be the mother na rĩrĩ gagakinyĩrwo na ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩ Raila Odinga o rĩrĩa rĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra matanya make harĩ kũhũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. And it's a political event, so the climate will be the nation. That will be the end of the nation, and he's going to launch something tomorrow. There's a launch we expect him to do tomorrow. So with his address and that launch, then we are good to go. Ifandĩko cia itĩ TV iria mũingĩ ũkarũmĩrĩra igongona o ũndũ ũmwe na ikundi cia gũcanjamũra mũingĩ cirĩ meharĩria-inĩ ma mũthia. Rĩrĩ meharĩria ma mũthia marathiĩ na mbere kũnyorokio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mathaa manini mbere ya igongona rĩa azimio la umoja. Rĩu kĩrĩa Akenya magũkorwo metereire na njĩra nene nĩ manĩrĩra marĩa marerĩkana magekwo nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga mũthia-inĩ wa igongona rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani getwo Karo Kenyugo Mwaura. Okai kĩng'ang'a-inĩ mwiarie kũrĩ mũingĩ handũ ha kũbangĩra mĩcemanio ya kĩũteti mĩkawa-inĩ.
Ino ni mĩario ya munini wa President William Ruto akimierekereria kuri athing'ethanĩri ake a kĩũteti akĩoha aikari a Makueni mamũnyite mbaru mĩtone yake ya kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete. Wanjiko wa Kimanini aratarĩria. Ishara yake kaunti ya Makueni, munini wa President William Ruto arugamite tauni-inĩ itiganĩte oimathĩro-inĩ rĩa kura cia gĩthurano kĩnene mwaka tũrorete akĩrongoreria gũkanatuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Ruto nĩ anyũrũrĩtie ang'ethanĩri ake a kĩũteti akĩmera moimĩre kĩharo ati mtu anatafuta watu wachache anapeleka kwa hoteli ati watupange sisi wote hawa ambao tuko hapa chini. Kuna mtu mumetuma kwa hoteli aende awapangie mambo ya uchaguzi? Kuna mtu mumetuma kwa hoteli ati aende wapange mambo yenu? Nyinyi ndio wenye kupanga? Wale wako kwa hoteli tunawaambia nini? Ati tunawaambia nini? Ati mnaambia aje? Na kuona ikabainene kumwe gwa kuria kuhutagio nĩ ng'aragu rĩrĩa kwara, Ruto oigĩte mĩbango yake gĩcigo-inĩ gĩkĩ angĩkanatuĩka president nĩ gũkanatigĩrĩra nĩ kwahonio na njĩra ya tabarĩra cia ũrĩmi na kwarahũra iganda. Kila mtu mazao yake, kama ni ya mahembe, kama ni ya maziwa, kama ni ya chai, kama ni ya kahawa, kila mtu aweze kufikisha mazao yake sokoni bila ya mabroka kuwasumbua, ndio mupate bei ya sawasawa kwa mazao yenu. Na pia tuhakikishe ya kwamba chakula inapatikana sokoni kwa bei nafuu, kila mtu aweze kulisha familia yake. Hamwe na maũndũ mangĩ eranĩire akinya taũni-inĩ ya wote nĩ thirikari ĩrĩa agakorwo agĩtongoria gũkanongerera cukuru cia kothi cia moko, akiumagario nĩ atongoria na ateti matiganĩte arĩa maramatha iturwa mwena ũyũ. Lakini sasa kuna mwingine anaitwa William Ruto, yeye anakuja anajileta mwenyewe, wanakaa na mama ya soko, wanakaa na child ya bodaboda. Ni nani mwenye anapanga mambo vizuri? Halo? Wale wa uchumi nione kwa mkono, wale wanasema tubadilishe uchumi. Kiama kia UDA kĩrĩa mũnini wa president aramatha kura nakĩo oigĩte rungu rwakĩo kũrĩ na mbunge makĩrĩte 100 na ũguo mũndũ wĩna muoroto wa gũkĩingĩra mathi marĩ mbathi ĩmwe nĩ ahingũrĩirwo mĩrango. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiko wa Kimani. Haria waki wa kĩharo kĩa Uhuru Gardens ũkinyĩte no kĩhote kũhũthĩrwo gũtabanĩria ikereka rĩa 58 rĩa thigũkũ ya Jamhuri ĩrĩa gakũngũĩrwo mũthenya wa Kiumia igongona-inĩ rĩrĩa rĩgatongorio nĩ President Uhuru Kenyatta. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mambura ma thigũkũ cia thirikari ũrĩa nowe mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico augĩte gũtirĩ ndege igetĩkĩrio kũmbũka ihinda-inĩ rĩa mambura macio, makĩria kuona kĩharo kĩa mambura kĩu kĩriganĩtie na kĩa ndege kĩa Wilson kĩrĩa gĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ makĩria wikendi. Wawĩra wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Mambura ma gũkũngũĩra rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegĩrĩire wĩyathi macokete kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens o harĩa mambĩrĩirie tarĩki 12 mweri wa Dithemba mwaka-inĩ wa 1963, no rita rĩrĩ ũgemu wa kĩharo gĩkĩ nĩguo wĩna ngũrani. Matinga mwena ũmwe, marori kona ĩngĩ, macini cirahũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu na kũngĩ wĩra wa moko nĩguo mũtukanio wa kĩo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ rungu rwa ũrangĩri wa mbũtũ cia mbirarũ meharĩrĩria-inĩ ma ikereka rĩa 58 rĩa mambura ma thigũkũ ya Jamhuri marĩa magatongorio nĩ President Uhuru Kenyatta mũthenya wa Kiumia. Sunday we are coming strictly for Jamhuri Day celebration. You can see there is still works ongoing this space. And I think any launching and opening up will only come after. This site of this facility is the one that's complete because Jamhuri Day.
Aria mahetwo wira wa kuhe kiharo giki uthio mweru maraiga mioyo yao gwatine magikiambira ngito na mbuto ya mbiraru irerigirira ati gukinyiria muthenya wa kiumia ugemu uyu ugakorwo utigaritie o kumburerio maitho ma a Kenya. We will open this place at 4:30, we can say, so that people are all seated and are ready by 8 when our entertainment will begin. Kuruga gicunje kiria kigemagiria andu aingi thigũkũ cia thirikari undu uria ukite na mubango mugima wa monanio ma ndege na maabitha aria marugaga kuma rĩera-inĩ. Andu 11,000 nio magetikirio kiharo-ini giki na no nginya mathikire mawatho mothe ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Igũrũ rĩa ũguo, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ igakorwo na ceceni ya kuheana njanjo ya mũrimũ ũyũ na ikaheanwo kũrĩ mwĩyenderi. Thigũkũ ĩno igwĩrĩire harĩ muthenya wa kiumia na gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩcabithĩtie Jumatatũ ta gĩcunjĩ gĩa thigũkũ ĩno ĩndĩ mambura no ma muthenya ũmwe wa kiumia. We have issued already a notice when the celebration is going on. This flight path and JKIA will be shut. And just to also inform you, it's not just this one. It happens all the time when we have a national celebration and we have gathered such a number of people. You can't have planes flying above them. That happens as common security protocol. Kuri andu aria maikangitie miaka kurehe mambura maya kiharo-ini kia Uhuru Gardens rigakorwo riri ihinda ria kuoya thabari ya kiririkano, no kuri aria ethi rigakorwo riri ihinda ria kuiguithania rugano rwa bururi na rucio rwaguo. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini kia Uhuru Gardens, Lang'ata, kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na riu tukambatikirie oro hanini tugicoka ntukumenyithia mangĩ maingĩ maria tukuharĩrĩirie muthenya wa ũmũthĩ.